Mĩgũnda-inĩ ya mũceere mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩu arĩmi nĩ mambĩrĩirie kuonio njĩra njerũ cia ũhũthĩri wa macini harĩ ũrĩmi ũyũ, muoroto arĩ kũhonokia mbeca iria makoretwo makĩhũthĩra makĩandĩka aruti a wĩra. Kũringana na arĩa maharĩrĩirie mathomo maya kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi, maugĩte atĩ njĩra ĩno nĩ hũthũ harĩ kũharĩrĩria mĩgũnda, kũhanda, kũrĩmĩra ũndũ ũmwe na kũgetha mũceere, na ĩroya mathaa manini ĩkĩringithanio na ihinda rĩrĩa mũrĩmi andĩkĩte aruti a wĩra a moko. Ĩno nĩ ĩkoragwo set wega biũ, equal spacing, alafu depth, transplanting depth hiyo ni constant, kila kitu iko sawa. Unlike moko rimwe muone kunoga geka akainama akaga kuhanda kana akaruma seedlings nyingi gukira iria ciagĩrĩire, about 2 to 3 seedlings, lakini akichoka anaweza kuweka moja ama aweke 4. So that is why we are promoting mechanization. As far as I see from this demonstration, there are lots of demand of rice transplanters, and I strongly believe in a few years everybody use rice transplanters, not without using labor hands. O harĩa ĩka ya mũgũnda wa mũceere mũrĩmi andĩkaga andũ 17 harĩ kũhanda mũceere na makoya ihinda iraya, no rĩu macini ici irahũthĩra ndagĩka 45 gũkorwo irĩkĩtie. Kũringana na ũrĩa tuona nĩ atĩ ĩrahũthĩra ndagĩka 48 kũhota kũhanda ĩka ĩmwe. No nĩ gũkorwo ĩ ũteithio mũno kũrĩ mũrĩmi, tondũ kĩndũ kĩa mbere arĩmi marekĩraga arĩmi kĩndũ 16 kũhanda, no thaa ici ũrĩa kũhana nĩ atĩ tũngĩhũthĩra macini ĩno, kĩndũ kĩa mbere tũgũtinia cost ya kũhanda na hakuhĩ nuthu. Rĩu maugĩte atĩ mũrĩmi nĩ arĩhũthagĩrio wĩra ũndũ ũmwe na mũhuko wake gũbacĩrĩrwo, kuona atĩ ona thogora wa macini ici ũrĩ thĩ. Na nĩ gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi nĩ ũndũ ũrĩa tũrahandaga na mathaa maingĩ na rĩngĩ tũkahanda na andũ aingĩ, rĩu no ndagĩka 40 to 45 ĩkegathira. Koguo nĩ gũkorwo ũrĩ ũteithio mũnene mũno mwena-inĩ wa arĩmi, na wĩra ũkorwo wĩna raithi na cost ĩkorwo ĩhũthĩte. Marĩhi ma kũhe andũ wĩra mũingĩ nĩ ũkũhũthahũtha thĩinĩ wa mũrĩmi, tondũ mũhuko nĩ ũgũcoka ũkũgĩe kĩndũ nĩgetha tũhote kũgĩa na kĩndũ mũhuko, na njuge wĩra naguo no ũkuongerereka tondũ macini ĩyo no ĩrahũthĩra mũndũ wa kwĩka atĩa, wa kũruta wĩra nayo. Mwena-inĩ wao arĩmi nĩ matũgĩrĩtie ũhũthĩri wa macini ici, makiuga atĩ rĩu wĩra wao nĩ ũkũhũtha na njĩra nene na mahonokie mbeca cia kũhanda. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ mathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũrĩmi wa mũceere thikimu-inĩ ya Mwea, mathiĩte na mbere na kũrio mahũthĩre macini nĩguo kwandandũra ũrĩmi ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.